Mwaka mũthiru, Nahashon wa Njohi Nderitu ũrĩa ũĩkaine ta The Nyeri White Man nĩaingĩrĩire wĩra wa boda boda. Colour yakwa nĩ colour white, nĩkĩo nyendete colour white nĩ ũndũ nĩ kĩndũ kĩonanagia ũtheru na kĩndũ gĩkuhĩrĩirie Ngai. Koguo ũguo ũrona njĩkĩrĩtwo na ngoro yakwa na ũtheru. Nĩ akoragwo na igweta kumana na matama merũ marĩa akoragwo ahumbĩte kibikibi yake, ũndũ ũmwe nake gwĩkĩra nguo citumĩtwo na ngora njerũ, ũndũ ũrĩa augĩte nĩ ũmũteithagĩrĩria hanene kũgucĩrĩria athii. Nĩ ũheaga customer kũringana na ũrĩa nyonaga, nĩ ũndũ kuma ndaingĩra nduthi nĩ njĩkangĩte maũndũ maingĩ nĩ ũndũ wa colour ĩno ya white. Arĩa marutithanagia wĩra nake nĩ mekĩrĩte mũkonde atĩ nĩ akoragwo akĩgucĩrĩria athii na njĩra nene. We nĩ arutaga wĩra wega, wakorwo nĩ andũ nĩ aiguithanagia na andũ, ndarĩ thĩna na andũ, koguo hake ha wĩra nĩ arutaga wĩra o wega. Ũmwe wa arĩa akuaga nĩ aheanĩte mawoni make. Nĩ nyendete services ciake tondũ ũngĩmũrora physically nĩ onekaga nĩ wa white nĩ mũtheru koguo ona services ciake nĩ theru. Appearance yaku kuoneka maitho ũguo nĩ kĩndũ gĩkenagia mũndũ tondũ ũngĩgĩũka haha ũkĩmũrore ũguo wone nĩaroneka nĩ white kibikibi nĩ white ũkona services ciake igũkorwo irĩ theru na mũtikararanagia gũgũtwara na thibindi njega ndangĩkũgũithia ona ndirĩ ndaigua mũndũ ũ complain ĩte and I'm satisfied nĩngenaga nĩ services ciake. No ona kũrĩ o ũguo, o ta biacara iria ingĩ, Whiteman nĩaugĩte wonjoria wa bodaboda nĩ ũkoragwo na mathĩngĩthĩ. Andũ arĩa a kibikibi matarĩ license rĩ, moe license nĩ ũndũ acio nĩo matũmaga tũteng'erio nĩ thirikari. Nĩ tũkoragwo na license ithuothe rĩ, gũtirĩ ndũngĩkorwo na mũthigari ona ũmwe akũrũgamia barabara-inĩ. Anaruta mawĩra maingĩ no ndarĩ akorwo akĩgacĩra kĩwonjoria na njĩra ĩrĩa agacĩrĩte kuma rĩrĩa ambĩrĩirie kwĩhumba nguo cia rangi mwerũ na kũhumba kibikibi yake matama ma rangi o ũcio. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gladys Kĩgo.